Gwa Kameme TV, nĩ twagĩcokereria thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ na rĩkorwo rĩ rĩa gũtiriha, na ngagĩcokia ngatho nyingĩ mũno nĩ tondũ wa gũgĩthiĩ na mbere na gũkĩnjĩra atĩ tabarĩra nĩ gũgĩtwarĩte wega. Kĩai, thengiũ mũno nĩ tondũ wa kĩũria gĩaku. Mũnyĩrĩ, thengiũ nĩ ũndũ wa kĩũria gĩaku, na no tũgũgĩcokia rĩu. Na thiĩ na mbere na gũkĩnyandĩkĩra ndũmĩrĩri namba mwena-inĩ witũ wa Kameme TV Kenya, na nĩ ngũgĩkena nĩ nyonete ciũria cianyu nyingĩ. Twaingĩra handũ harĩa andũ aingĩ mũno meyũragia ciũria nyingĩ mũno, mũtungatĩri, na andũ aingĩ mũno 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 kuma ũmũthĩ tũngĩmatarĩria njĩra iria magĩrĩirwo nĩ kũgerera nĩgetha matuĩke atĩ nĩ matuka nĩ ma divorce na nĩ ma separate, nĩ njũĩ twahota gwĩkora rũciũ andũ aingĩ nĩ mohire mĩrigo na magĩthiĩ. Na koguo rĩ, no nyende ũhutie na njĩra nguhĩ, na tondũ nĩ tũgũcoka twarĩrie wa divorce hĩndĩ ĩngĩ na njĩra nene rĩ, reke tũrie atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩngĩtũma kĩhiko gĩtuĩke called off? Okay, ngũthiĩ na mbere harĩa ngũkinyĩtie, njuge Thank you mũno. atĩrĩrĩ, Thank you. Njuge andũ acio makinya hau rĩ, nĩ tũroraga gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma matuĩke nĩ maokire kanitha-inĩ na nĩ marenda gũtigana. Rĩngĩ nĩ ũmwe ũrenda, tondũ rĩngĩ ti erĩ mendaga kana nĩ erĩ. Makinya hau, nĩ twendaga nginya arĩa mamarũgamĩrĩire marie nao, na tũgacoka nginya tũkamatũma kũrĩ aciari marie nao. Rĩu tũgacoka mangĩkinya handũ magĩe na nĩ marenda kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo separation rĩ, kana kweheranĩra rĩ, tondũ ta kanitha ithuĩ ona certificate ĩrĩa tũheanaga nĩ ya thirikari, koguo tũtingĩmera nĩ twakanja certificate. Tũtigagĩrĩra ũndũ wothe ũrĩa wothe ũngĩkwo maikaranie nĩ megũikarania. No mangĩtuĩka nĩ megũtuĩkana mehere rĩ, ti moko-inĩ maitũ, nĩ ma aciari, nĩ ma andũ ao, na kana nĩ thirikari-inĩ, nĩgetha tũtigĩre harĩa ũrĩa twamanyitithanirie na kĩgongona kĩrĩa twarutire. No tũtingĩkiuga atĩrĩrĩ, gũtingĩkorwo mwene araiga nĩ ekũnina ũrĩa ũngĩ, tũkĩmwĩre hĩndĩ ĩyo tũngĩkĩona me in danger rĩ, matirĩ hamwe, no tũtiugĩte matigane. Na So, ta rĩu nĩ itũmi irĩkũ, Reverend, nĩ itũmi ta irĩkũ hihi wanakorwo wĩ nacio practically? Kwĩna itũmi ciho. Ta itũmi imwe nĩ mũndũ agakora ndoĩ atĩ mũthuri ũyũ mahikania nake nĩ arĩ na mũtumia ũngĩ, koguo nĩ a discover mathiĩte mũno na ndamwĩrĩte. Ũkaigua rĩu mũtumia nĩ arenda kweherera mũthuri ũyũ, agĩcoka kwĩ mũthuri ũrĩa. Kana gũgoka maũndũ mangĩ, nĩ kwagĩa na unfaithful, kwaga kwĩhokeka, kwagĩa he mwaima nja, ũkaingĩra thĩna kĩhiko-inĩ. Maũndũ ma mũthemba ũcio rĩu maingĩrana, tondũ ma mĩrimũ nĩ macetũrirwo, tondũ andũ makĩhikania nĩ mathimagwo, magathiĩ thibitarĩ makarorwo. Rĩu koguo mũndũ nĩ aramenya ũhoro, state ĩyo, status ĩyo. No marĩa moka maingĩra me maritũ na njĩra ĩyo rĩ, na nĩ mokaga na njĩra ona ndũngĩhota kuga nĩ marĩkũ exactly, tondũ megũka na njĩra yamo, na moka na njĩra yamo tũndiraga namo ũrĩa mahana. No gũtuĩka atĩ nĩ kanitha wanĩrĩra, rĩu hau nĩho Nĩguo. Ke njuge niĩ ndirĩ ndakinya. Nĩ wakinya handũ haku Ndirĩ nĩ ndakinya. ũgeragia ũrĩa ũkũhota No andũ biũ. meyanĩrĩire. Ĩĩ. Ngeragia ũrĩa ngũhota. Nĩ njũĩ Although kũngĩkorwo kwĩna thĩna fulani, nĩ ũkwĩra mũndũ ambe ehere, nĩ ta ũrĩa Jesu erirwo nĩ ekũragwo nĩ Herode, akĩamba kwĩhitha kũrĩa Misiri e mwana, nĩgetha kĩsi ĩno ĩndirwo nayo. No nĩ tũrũaga na ũhoro ũcio mũno. Nĩguo nĩ njũĩ kanitha tũtingĩ advocate divorce, no rĩu ningĩ tũgũkĩrora mĩena ĩngĩ na counselor. Niĩ nĩ njũĩ atumia nĩ mokaga, athuri nĩ mokaga, ũkaigua ona niĩ haha ndethukia. Ta rĩu mwende ũrĩa watemangirwo korwo nĩ okĩte harĩ we rĩ, ũngĩamwĩrire atĩa? Wa mbere, ke njuge kũringana na tũthomithĩtio as psychologist, tũtituaga matua from nowhere. Nĩ tũkoragwo tũgĩtongorio nĩ mĩrũgamo ĩkoragwo ho, na he mũrũgamo ũkoragwo ho wa wĩtagwo Rogerian theory. Na theory ĩno yugĩte atĩrĩrĩ, atĩ client kana mũndũ ũcio ũroka kũrĩ we rĩ, ena ũhoti wĩ thĩinĩ wake wa kũmũteithĩrĩria a make decision aume point A to point B. We ta psychologist, we wĩ facilitator, we wĩ nĩ wa kũmũtwarithia, tondũ wa mbere tũtituagĩra mũndũ matua. Twambaga tũkamwĩra Tukamba tugeka kindu gitagwo psychological first aid, tukamba tukamwika therapy, akanina ruo rũu aragerera nĩ tondũ wa ũndũ ũrĩa ũhanĩkĩte kĩhiko-inĩ kana maũndũ marĩa aragerera. Tweka psychological first aid rĩ, tukamwĩra atwĩre what is the preferred scenario, maũndũ maya matarĩ kuo rĩ, ũngĩenda gũkorwo gũikarĩte atĩa. Ta psychologist ũkaigĩrĩra meciria marĩa namo, ũkamaigĩrĩra ratiri-inĩ, ũkamwĩra advantages kana mawega kana maũru ma itua rĩrĩa arenda gũtua. However, niĩ rĩrĩa mangora nĩndĩmeraga atĩrĩrĩ, atĩ gũtirĩ certificate iheanagwo mũndũ akuĩte ũkamĩona, tondũ death certificate ũkĩmĩonera nakũ? Na rĩrĩa ũkũrũgama kĩhiko-inĩ kĩu na ũrerĩrwo gĩkuũ o mũthenya rĩ, wa mbere ũmenye mũndũ agĩkwĩra nĩ agũkũraga, akũragire tene nĩ mũthenya ũtakinyĩte, na agĩkwĩra nĩ agũkũgera ngero ya mũthemba o yothe rĩ, whether kana nĩ mũthuri kana nĩ mũtumia rĩ, ũndũ ũcio already kĩongo-inĩ gake nĩ ũhanĩkĩte. Etereire kĩndũ gĩtagwo trigger, kaũndũ ka mũico tu ũigue mũndũ ũcio nĩ agũtemanga. Koguo nĩ tũkinyaga tũkauga atĩrĩrĩ, ta psychologist tũkamuonithia advantages ya gũikara na mawega, I mean, mawega ma gũikara na kwaga gũikara muoyo waku rĩ, na gũikara rĩ, nĩkĩ kĩna bata mũno. Na nĩ gũkinya harĩa rĩu tũkamuonithia importance ya kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo atĩrĩrĩ, kũrũgama kĩũmbe, ũrĩa stepping aside, nĩguo nginya akorwo nĩ maũru maya mekuo rĩ, mambe mathiĩ thĩ, macoke marĩrĩrio. No gũtirĩ hĩndĩ twĩraga mũndũ ũmĩrĩria kũu, tondũ nĩkuo wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo rĩ, tondũ no ũmĩrĩrie ningĩ tũkaga gũthika. Ũrĩa wakire ugire atĩrĩrĩ, nĩ tũrathika athuri a bata mũno na nĩ tũrathika atumia a bata mũno nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo kũũmĩrĩria. Na nĩ kwega kũũmĩrĩria, nĩ kwega mũno kũũmĩrĩria, no no ũmĩrĩrie ningĩ ũrwo nĩ kila kĩndũ. Nĩguo ta rĩu reke wakiri atwĩre atĩrĩrĩ, naguo bũrũri wa Kenya rĩ, hĩndĩ ĩrĩa watuĩka nĩ waiga rĩu kĩhiko gĩkĩ gĩtirĩ ho rĩngĩ, nĩ makinya marĩkũ kana nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ kĩu kĩiganu kĩigĩtwo watho-inĩ atĩ kĩhiko gĩkĩ nĩ gĩakanjwo kĩwatho? Reke njuge nĩ ngwenda mwĩroreri ambe ahote ku distinguish. He kĩndũ ĩtaga separation na divorce, na he kĩndũ ĩtaga nullification ya marriage. Na divorce nĩ tũrĩũka kwarĩrĩria ũhoro wa Tondũ nĩ divorce na njariĩ. separation, tondũ nĩ nene, ĩna maũndũ maingĩ. Nullification na divorce, tugaga no nginya ũkorwo ũikarĩte mĩaka 3 thĩinĩ wa kĩhiko. Ndũngĩtĩkĩrio okorwo wahika kiumia gĩkĩ, rũciũ next week ũthiĩ uge nĩ ndĩrenda gũtiga mũtumia ũcio, nĩ ngwenda gũtiga mũthuri ũcio. Watho wekĩrĩtwo ũguo nĩ parliament nĩgetha andũ makoragwo me serious kĩo kweragwo no nginya mũnine mĩaka 3, unless kwĩna exceptional circumstances, gwĩ kĩũndũ kĩngĩkwo. Ta rĩrĩa rĩrĩga kũigua kũndũ na gũkũ gwĩtagwo Nyĩrĩ, ũkĩigua atumia mararuta athuri transformer kinya ĩna mwaki ino. Rĩmwe ũranjĩraga atumia ona kaba ũreke transformer yambe ĩkĩhore mwaki wĩke atĩa. Rĩu ũngĩthiĩ ũigue nĩ weka ũrĩa nĩ wa koguo nullification ĩroragwo atĩ no ũhike wiki ĩno, wiki ĩyo ĩngĩ igoti rĩrĩ rĩkanje kĩhiko gĩaku, na kũroragwo maũndũ mana. One, ũngĩthiĩ kĩhiko-inĩ wage kĩndũ gĩtagwo consummation. Andũ aingĩ mũno nĩ tondũ makoragwo marĩ akristiano, matikoragwo mekĩte test driving. Nĩ andũ aingĩ nĩgetha ũkamenya rĩmwe nĩ ũrathiĩ wathiĩ wahikania, mweka ũhiki mũnene mũno, mũgathiĩ kwa mũtungatĩri, ũgathiĩ ũgakora kanda ĩyo ndĩhũraga. Koguo ũkaga kĩndũ gĩtagwo consummation, na rĩngĩ nĩ ũndũ wa rĩngĩ medical issues, ũgakora ndũrĩ na ndũngĩhota gũ sustain erection. Ũgakora rĩngĩ mũtumia nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte medical ndũngĩhota kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo penetration. Koguo ũngĩthiĩ kĩhiko gĩaku nĩ wahikania na nĩ waheo certificate, no ũteng'ere igoti-inĩ ona mĩaka 3 ĩtarĩ mĩthiru, uge kĩhiko gĩkĩ ndĩrenda tũtigane nĩ ũndũ wa kwaga kĩndũ gĩtagwo consummation, tondũ consummation nĩ very important thĩinĩ wa kĩhiko. Na nĩkĩo ngũiguĩte my sister aiga andũ aingĩ mũndũ agĩthiĩ kũhika kana kũhikania ti irio akoragwo agĩte kwao nĩ ũndũ wa kĩ, nĩ ũndũ wa maũndũ nĩ macio. njugo. Two, nĩ ũngĩthiĩ ũkore mũndũ ũcio nĩ mwahikania nĩ mũgũrũki, somebody of a sound mind, tondũ iga tene andũ nĩ mahotaga gũthiĩ ũkamenya famĩlĩ ĩno ĩhana ũna, tondũ ũngĩthiĩ famĩlĩ mũno nĩ ũkore guka wao nĩ agũrũkaga, nginya nĩ agũrũkaga, nĩ mũceraikĩrwo na kande no rĩngĩ atĩa No nĩ ũkorwo nayo nĩ ĩteaga mbaũ. Koguo watho nĩ ũngĩthiĩ ũkore mũndũ ũcio nĩ agũrũkaga, no ũteng'ere igoti-inĩ uge nĩ ũkwenda kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo nullification ya marriage yaku. Rĩera icio nĩ kĩndũ gĩtagwo co abuse drugs, akore mũndũ nĩ anyuaga bangi, nĩ anyuaga cocaine na ndũramenyaga mũndũ ũcio, waikara mũtingĩhota gũikarania nake, no ũthiĩ igoti-inĩ na igoti-inĩ rĩgwĩka kĩndũ gĩtagwo nullification ya marriage yaku. Kĩndũ kĩu kĩngĩ nĩ ũngĩthiĩ mũhikanie, ũthiĩ ũkore mũndũ ũcio ũhikĩtie nĩ mũndũ wa close family relative. Tarĩu no ũkore rĩngĩ rĩngĩ maybe mwanake atanahikania kana ona atanagĩthiĩ kanitha-inĩ nĩ arĩ na relationship na ũkagĩa na makagĩa na mwana, mwana ũyũ oka Nairobi. Agacoka agacemania mũthuri ũyũ ahikania mwanake ũyũ, magacemania na ndota yake, no igua ũyũ mahikanĩtie na ndoĩ gũtirĩ ino ndarĩ ama introduce. Na nĩ ngenaga tondũ andũ a tene nĩ maria ongorwo nĩ ta holiday ta ĩno tũrorete ya Mandara, ĩno tũrorete ya June 1st, ũkaigua family nĩ mũretwo nĩgetha ũkamenya kĩ rĩu mũrakinya gũkũ Nairobi, ũgakora mũirĩtu ũcio ũgĩkinya mũciĩ, kinya mũirĩtu ũcio nĩ expectant, ũrathiĩ ũgakora mũthee kinya nĩ ambĩrĩrie kuona na kĩrĩa kuona marundurundu, tondũ ona mũriũ arehete kĩ mwarĩ, tondũ ndarĩ amamenyire nĩ andũ arĩkũ, kana ũgakora nĩ first cousin, ũgakora tondũ andũ matioine. Na nĩ twendaga ku encourage andũ thĩinĩ wa society, mũgakorwo andũ makahota kũmenyana, no rĩu ũrakora andũ mũndũ agũkũ Nairobi nĩ aregire kũinũka, koguo andũ matirahota kũmenyana. Nĩ very important. Koguo ũngĩthiĩ ũkore mũndũ ũcio nĩ a close family relative, no ũhote gũteng'era mũno ona ũtakinyĩte ũtaninĩte mĩaka 3 na kĩhiko gĩaku nĩ gĩgũkanjwo nĩ igoti. Ĩĩ. Wow, koguo watwĩra consummation nĩyo ũratũtarĩria. Lack of consummation. Lack of consummation. Ĩyo nĩyo lack of conjugal rights. Kana mũndũ agĩkorwo ndaragucia wega. Nĩ ate mbaũ. Nĩ ate mbaũ. Mũtungatĩri twarikanĩire nĩ matwĩraga for good or for worse. Ũngĩthiĩ ũkĩrora ina moro kĩrĩa ndwagĩrĩirwo gũtiga mũndũ ũcio tondũ nĩ agũrũka, wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩmũrora no watho parliament, na njugaga parliament nĩ niĩ nawe, tondũ nĩ ithuĩ tũcagũrĩte andũ acio me mbunge mathondekete mawatho macio. Watho nĩ wĩtĩkĩrĩtie mũndũ ũcio ate mbaũ, ũkerwo ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩka atĩa, no morally na as a Christian nĩ wega kũrora mũndũ ũcio, no ndũrĩ na duty bound kana watho ndũrakũforce wĩke ũguo. Ĩĩ. Nĩ tũkwarĩtie ũndũ wĩ hau na ngwĩcia tũgũcoka thutha o hanini, ũhoro wa poly, ũhoro wa blending, na nĩ wogwetire tũkĩambĩrĩria ũhoro wa nĩ ndoka na ciana ciakwa, no nĩ oka na ciana ciake, ũhoro wa gũthondeka family ta ĩyo na ũhoro wa mũrũgamo. Reke nyanjie hau we Reverend, mũrũgamo wa kanitha wĩgiĩ polygamy, tondũ ndĩrenda gwĩtĩkia kũrĩa Rũirũ nona gwatuĩka tũgwĩbanga hihi andũ matigaicie ndaiga, tondũ nĩ njũĩ ndaiga atĩrĩ, no ũkorwo hihi kwĩna andũ me kanitha-inĩ, hihi mũndũ okire kanitha-inĩ ahana ũrĩa ahana okire, hihi e wa atumia aya na rĩu ndũrĩ mũcirika, nĩ acoka nĩ ahonoka na me kũu, hihi mũrũgamo waku wa kanitha ũkoragwo ũhana atĩa, kana ũkĩaria in general ũhoro wa kanitha na polygamy? Okay, tũgĩũka ũhoro wa atumia aingĩ na mũndũ nĩ oka na atumia aingĩ, kana tuge nĩ agĩũka na erĩ, na mũndũ ũcio nĩ twaria raici nĩ mũndũ ũyũ ena atumia erĩ, ũrĩa twĩkaga, mũndũ ũcio ndangĩkinya hĩndĩ atuĩke nĩ egũtuĩka mũtongoria, mũndũ wĩna atumia erĩ. Agĩkorwo ararĩ mũtongoria tene mũtamenyete. Nĩ tũkũmwĩra step down, tondũ na nĩ tũgũtuĩra hihi no agĩkorwo ena mũtumia taũni na gĩcagi, wa gĩcagi agĩcere na atwĩre nĩ erĩ, nĩ tũkuoya makinya, tondũ one, he maũndũ meho ma kanitha ĩngĩka. Kanitha wa mbere ndĩngĩingata mũndũ kanitha ĩmwĩre to wĩna atumia erĩ ndũgacoke gũka. Ũrĩa angĩkwo nĩ kuonio he maũndũ ũtarĩ rĩu na ũtangĩheo wĩna family mũthemba ũyũ, tondũ ti tũmũhiano mwega nĩ tondũ ta rĩu tuge for example nĩ mũtongoria angĩũkĩra kũruta wĩira agakĩiga na nĩ tũkwamba kũina na atumia akwa erĩ haha rwĩmbo rĩu, nĩ ũgakora ona andũ angĩ nĩ mekwĩrirĩria ĩmone rĩu ũhoro ũyũ rĩ ona nĩ mwega rĩu ndangĩonanio no ndekũheo responsibility tondũ oka nao, no nĩ tũregaga ndangĩgĩtĩkĩrio agĩe nao rĩu agĩũkĩte. No arĩa menao rĩ maikare ũguo tondũ nĩ magĩũkire mena. Nĩ maikare ũguo, na angĩhota kũgĩa na ũmwe, gũikara na ũmwe rĩ, aikare. Aikare na ũmwe. Aikare na ũmwe. No ũyũ ũmwe rĩ, tondũ nĩwe wa mũrehi thĩinĩ wa family rĩ, na nĩ njũĩ ona wakiri watho ũcio nĩ marĩrĩ, nĩ agĩrĩirwo kũrũgama na mũtũrĩre wake enja akorwo na family ĩmwe, no tondũ ciana ciake he mĩaka ĩrĩa ĩkĩreragwo na maũndũ macio mothe, tondũ nĩ aingĩrire mũtũrĩre-inĩ wake, ena right ya kũrũgama nake, no amweherere. Kwa mũhiano ũmwe mwega, ta rĩu mũndũ nĩ oka kũhikania nĩ mwanake, no atanahonoka rĩ, nĩ agĩte mwana nja na mũirĩtu. Mwana ũcio rĩ, na rĩu nĩoka no ti kũhikania ahikanagia, mwana ũcio ena right ya kũmũthomithia mĩaka 18 arũgame nake, no rĩu ti mamu wao, ona agĩa na mũciĩ ũyũ ũngĩ no ndekũgĩa na uhusiano wa family ĩrĩa ĩngĩ. Ĩĩ. Na hau no ngũkuongerera kĩũria kĩngĩ, Reverend, tondũ nĩwe ũririo kĩũria kĩu tũtanakĩriganĩrwo. Tũririo kana mũndũ nĩ wega ahikie mũndũ wa hao nja, na tene tworagia kana nyeki ya nja nĩ ĩrĩkaga. Nĩ gũkũringana na mũndũ ũcio ũrĩa ũrĩa kũringana na rĩrĩ, tondũ nĩ ũhoro wa wendo. Wendo ũyũ, angĩkorwo mũndũ ũyũ wa haha nja, na kũrĩ andũ metĩkĩtie atĩ kaba ũyũ oĩ wa haha nĩ ekũmũhikia rĩ, na kana ũngĩ ekũhikia wa kũraihu rĩ, hatirĩ na mũhaka. Bata nĩ akorwo ti ta ũcio, wakiri araiga ti mũndũ wao na ti mũndũ ona ti mũndũ Makuhanĩrĩirie ndĩra. Makuhanĩrĩirie ndĩra. Na rĩu noguo wakiri, no nyende kuga njuge atĩ maũndũ mau ma gũkanja kĩhiko kĩu rĩ, nĩkĩo ithuĩ twĩkĩraga counseling nene mĩeri 9, nĩgetha okorwo nĩ mũgũrũki agũrũke gatagatĩ-inĩ gaka, Kau. oneke ngoma ciake ũyũ Na wame mũirĩtu mũndiru ore nacio. Na mwanake ore, tondũ ona tũtiendaga rĩu tũgacoka kwĩra mũndũ ũcio nĩ for worse, nĩ for better, no akorwo etuĩrĩirie kĩhinda kĩu. Akamenya. Akamenya wega atĩ ũyũ rĩu tũkĩonana, niĩ nĩ njũĩ nginya andũ ao, nĩ njũĩ nginya maũndũ mao mothe, na nĩ njũĩ kana mũndũ ũyũ, for example, kũrĩ mĩrimũ ĩho mũndũ wakorwo tuge ta TB, andũ nĩ mathiĩ mathimwo moneke mwanake ena TB, na ũcio nĩ mũrimũ ũngĩhonwo mangĩkahikania. Rĩu ũcio no athondekwo. Plus ona gũkanja ũguo tũraiga danger ici tũraiga ya kĩhiko rĩ, kĩrĩa kĩngĩtũma rĩ, ona to danger ya mũndũ kũgerwo ngero, harĩ o danger ĩngĩ wone mũndũ ũyũ rĩ ndarakũgera ngero no ndaragũteithia, ndarĩ ngero arakũgera no ena bamĩrĩ ĩngĩ. Rĩu ona mau no nginya namo marĩrĩrio mũno, tondũ ũngĩ no age gũkũraga no nĩ ta akũragĩte. Ĩĩ, nĩ ta ũratũ nĩ ta wĩ mũkuũ wĩ muoyo. Ĩ, wĩ muoyo. No kwĩyũmĩrĩria. No kwĩyũmĩrĩria. Rĩu rĩ, nĩ ngũkĩra rĩu wa mũragũri ũkiuga ũhoro wa polygamy, ndĩrwo twĩna ndagĩka o ta 3, koguo nĩ na ndagĩka o ta 1 ũguo kana less, ũtwĩre ũhoro wa polygamy kana comment yaku ĩgiĩ polygamy kana hena blended family. Blended Tũkuge family. Blended family, na no nyende ũgwete ũhoro ũcio atĩ mũthuri nĩ okire na ciana ciake, no ũyũ ũngĩ nake ena ciana ciake, mũtumia ena ciana ciake, rĩu tũraikara handũ hamwe. Either ũyũ nĩ gũtigana matiganire kana agĩkua rĩ, no maraikara in one. Okay, mwĩroreri, gũtirĩ family ĩtakorwo na constitution yayo, na rĩu ici nĩ constitution igĩrĩ cigũka cinyitane, koguo hagũkorwo na kĩbarũa kĩnene mũno gĩa kũgeria kũnyitania constitution ici igĩrĩ cia kuma na kũrĩa family A na family B, ũcire ũguo ũraigua iretwo blended family, ũgerie gũcirehe hamwe, na nĩ hakoragwo na challenge nene mũno, tondũ ciana cia mũciĩ ũyũ rĩ ireretwo na njĩra tofauti, na ici nacio wakora mwena ũyũ rĩ ireretwo na njĩra tofauti, na no nginya mũikare thĩ mũthuri na mũtumia nĩguo muge atĩrĩrĩ, tũrĩthomaga constitution page ĩmwe, tondũ ũyũ woka na mawatho ma gwake na gwatuĩka nĩmo marĩbuatagwo rĩ, aya angĩ nao nĩ makũigua me marginalized kana makĩhinyĩrĩrio. Koguo no nginya mũgĩe na mũcemanio as the heads of the family, mũthuri na mũtumia, na mũkorwo na centralized point of authority, na gũtuĩke nĩ ũrĩhe yes, watho nĩguo ũyũ, no ũyũ nĩguo aya nĩo marĩ enforcaga watho ũyũ, and in most cases watho ũcio wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩ mũthuri na mũtumia, tondũ these are blended family, tondũ kũngĩtuĩka nĩ ũmwe gũkorwo akĩ enforce mawatho maya rĩ, nĩ hagũkorwo na thĩna, tondũ aya angĩ nĩ makũigua makĩhinyĩrĩrio. So communication, sit down, mũthiĩ through mawatho marĩa mũrenda makorwo magĩbuatwo mũciĩ-inĩ ũcio, na mũkorwo mũgĩthoma page ĩmwe Nĩguo, in terms nĩguo. of disciplining. Rĩu tũgũtiriha na njĩra ya watho, tondũ nĩ ngũririkana he hĩndĩ president acainire bill ĩyo, wakiri, ya polygamy, nĩgetha ũtwĩre na njĩra o nguhĩ tũgĩtiriha ũhoro ũyũ wa kĩhiko gĩkĩ tũreta polygamous. No njuge kĩhiko gĩkorwo ti kĩrĩa tũkũgwetete kĩa African Christian marriage, kĩrĩa gĩa kanitha-inĩ, kana kĩhiko gĩkĩ tũthire kwa AG na kwa Attorney Gen, kwa DC ici ingĩ, no ũkorwo na atumia aingĩ, nĩ tugire ngona ta customary marriage na watho ndũkũgirĩtie, na nĩkĩo president acainaga watho ũcio. Nĩ waiguire ona kũrĩa county rep wa kũrĩa gwitũ akiuga athuri magĩa kanyamũ marekwo magĩa atumia aingĩ. It is still debatable, na ndaigua mũtungatĩri agweta na ngwĩciria nĩ right rĩmwe, mũgĩkũyũ oigaga akerĩ nĩ nyũngũ cikĩ Ciorogi. igĩrĩ ciorogi. Koguo nĩ ngwenda kuga kwĩna those challenges, no ingĩenda kwĩra mũtungatĩri na andũ arĩa maratũthikĩrĩria, leaders cia makanitha, mũndũ ũyũ okorwo nĩ oke na ena atumia erĩ kana atatũ, angĩkorwo Ngai nĩ atuhagĩra mahĩtia marĩa twekĩte rĩ, nĩ ũru mũno mũndũ ũyũ mũke atuĩke discriminated. Na tũrona kinya makanitha maingĩ mũno, ngorwo nĩ single mothers, ũkaigua mũndũ ũcio ndaheagwo leadership kanitha-inĩ, ũkona kinya andũ nĩ marora makanitha-inĩ, ũgakora kinya kanitha nĩ kwagi tondũ andũ aya matirarĩ na mũndũ ũyũ rĩngĩ akoretwo e single tondũ mũthuri nĩ akuire, rĩngĩ nĩ kũragwo oragagwo ta mwendi ũcio. Koguo nĩ tũkũnindi tũrore background ya mũndũ ũcio. Icio ĩngĩ yagwetwo nĩ Beatrice, na no nyende kũgweta blended families, tondũ atumia rĩmwe nĩ marathũkia blended family na njĩra nyingĩ mũno mũno, nĩ tondũ ũrakora mũtumia arenda ciana iria ciumĩte mĩthirimbo-inĩ yake, no we tondũ nĩ agũkora wĩ mbũrũmacua wĩna ciana ciaku, na ciana icio Ngai akũhete mĩaka 10 na kahinda kanini mũno nĩgetha ciehere. Koguo nĩ ngwenda kwĩra mwagĩrĩirwo ciana ici gũkorwo gũtirĩ wanda na wakĩ Na wa mũgongo. Tondũ mũtumia arenda kuona ciana ici kinya akacionagia open discrimination, na wĩ mũthuri nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ famu ũguo ũiguire mũtungatĩri oiga we nĩwe you are the head of the family. Ũkamwĩra ongorwo nĩ ngwenda ici ciaku na ici ndĩ nacio nĩ ngwĩka atĩa, tondũ ciana ici ciakũra nĩ igakũragia, "Daddy, watũtiganĩirie nĩkĩ?" Rĩu ndũngĩambĩrĩria kũmwĩra atĩ nĩ ũĩ nĩ my nĩ your step mother, nĩwe ũtamwendaga, nĩwe ũkorio as a parents. Koguo kwagĩa ũhoro wa marriage icio blended, nĩ mũikare rĩu, ndaigua Beatrice oiga mũikarĩre mũrie what is the way forward, no ti kwendaga imwe, ũgakoraga nĩ ũrenda imwe gũkĩra ici ingĩ. Ĩĩ. Thank you mũno mũno mũno, na tiga nĩ mathaa niĩ ngwendaga tũthiĩ biũ tũkinye nginya thaa 6, no nĩ ndĩrakĩrwo atĩ hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkinyia ũtari witũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩna ngatho nyingĩ mũno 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 kũrĩ we wakiri, nĩ tondũ wa kũheana mweke ũyũ nĩgetha ũke wĩre a Kenya ũhoro wa mawatho marĩa megiĩ ndeto ĩno twĩtaga kĩhiko. Na Councillor Beatrice, nawe ndĩna ngatho nyingĩ mũno nĩ tondũ wa gũkorwo atĩ nĩ ũnyitĩrĩire andũ na kũmatarĩria gĩkĩ twĩtaga kĩhiko nĩ kĩ. Na rĩu ningĩ mũtungatĩri agĩgĩtũtarĩria nake ihoto kana mĩhaka ĩrĩa ĩ kanitha-inĩ ĩ, nĩgetha andũ matigagĩikare ũguo ta mbogo cia nduĩki. Na nĩ twakena mũno nĩ twagĩa na ihinda rĩega, na nĩtũĩ, tabarĩra ĩno no ĩrĩbatara o tabarĩra ĩngĩ nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩra andũ ũhoro wa ihoto ciao. Niĩ njĩtagwo Mũthoni wa Kebas, na andũ aingĩ mũno mwanyandĩkĩra, na ndũkanarakare angĩkorwo ndinarora message yaku ũmũthĩ. Nĩ ngũcũnga mũhera, ndũmĩrĩri itũ nguhĩ yumanaga thĩna, na nĩ njũĩ mũthenya wa kiumia tũtigakorwo na thĩna ta ũcio. Ngacokeria ngatho team ĩrĩa yatigĩrĩra atĩ tabarĩra ya gwĩbanga nĩ yagũkinyĩrĩra wega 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 mũno. Mũthĩ tuma na nyararie gwĩtwo wa Karura wa Manyara, thank you so much, na arĩa othe magĩtigĩrĩra atĩ kwĩbanga nĩ yagĩrĩra, na kairĩtu ke haha gegwĩtwo Abi, thank you mũno nĩ tondũ wa gũkĩnjĩra tabarĩra nĩ njega. Thank you so much, ũgĩe na kiumia kĩega na ũkĩrĩmie gũkiumia.